President Moi nĩ akoretwo ũteithio mũnene witũ harĩ kanitha wa AIPCA, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa kanitha wagĩte na kwaga kũiguana, hĩndĩ ĩrĩa President Moi aingĩrire ũhoro ũcio, nĩ aririe na atongoria arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo, na kanitha ũgĩcoka ũkĩiguana na ũgĩtuĩka kanitha ũmwe. Ũguo ũhoro wa kũnyitithania makanitha, kũnyitithania andũ a bũrũri gĩkoretwo gĩ kĩroto gĩake, na nĩ gĩthiĩte gĩkinyanĩire tondũ nĩ tuonete maũndũ ta macio. Philosophy ĩrĩa yahunjirio Kenya na thĩ yothe ya kuonia andũ manyitanĩre ũhoro wa thayũ, wendani, ona ũnyitanĩri harĩ andũ othe. Na koguo President Moi, history yake in Kenya, thĩinĩ wa East Africa, ona thĩ yothe ndĩkariganĩra nĩ ũndũ wa philosophy ĩno yake.